itarihitwo riu marihi mara marihirwo kana mara makoretwo makirihwo matikoretwo memega ani mo muno maraiga maratuma ona muthi makorwo makiuria horo ucio. Oho aruti wira thothaitĩ ĩno nao makoretwo matekũrĩhwo, amwe yao na gũkorwo makĩruta mawĩra manatiga mĩtũrĩre yao gwati-inĩ, mararandũra ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno makiri ma mbeca. Ũndũ ũcio nĩ ũndakarĩtie mũno, ona ngakĩũria atĩrĩ wĩra ũrĩa ndĩkĩrutaga rĩ ũtarĩ mũcara rĩ na kahũa nĩ karendio na nwangagĩra ngũrũ ndirĩ nĩkĩ kĩgiragia nengerwo mũcara. Ũndũ ũcio ti mwega na ndwagĩrĩire, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tiga nĩ kwĩrutĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio matukũ macio mothe mĩeri icio 19 atekũrĩhwo. Na kuona arĩmi aingĩ makoragwo mehokete mbeca ici nĩguo kũrĩha bithi ya cukuru, rĩu mararigwo kũrĩa mekũrora amu mbeca ciao marauga irĩhĩte mathirĩ matoĩ. Twetereire tũrĩhwo mbeca cia kahũa tũne ciana kĩ thigũkũ aina thigũkũ tũtinakĩona, rĩu twerekeire kũhingũra cukuru, ciana icoke cukuru, cigĩkinya cukuru rĩ tũingatĩrwo nĩ mwarimũ twakorora nako. Okorwo kũrĩa twĩhokete mĩgũnda ĩyo nĩkuo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kuo, kahũa nĩ tũtuĩte tũtirĩ mbeca twakorora nako, twĩna ikai nene mũno atumia tũkĩũria ciana tũgũtwara nako. Ona kũrĩ ona andũ akacio mena mĩeri mĩingĩ mũno, angĩ mena mĩeri 18 na matirĩhĩtwo, na tũiguaga atĩ nĩ kũrĩhagwo kĩrĩa nĩ kũrutagwo mbeca cia mũruti wa wĩra ciringi 20 o mũrĩmi na ithuĩ itiratũkinyĩra, na tũrĩ ona ciana irathoma na nĩ tũrenda ciana icio irathoma ona ithuĩ tũmathomithie ta ciana cia andũ arĩa angĩ. Kũratuĩka thothaitĩ ĩno nĩ yendirie kahũa gatanyihĩire kiro 270 na karĩa kagũragwo na ciringi 42 o kiro, rĩu arĩmi makĩenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo methere kĩhonia na mbeca ciao icoke mĩhuko-inĩ yao. Tũtikoretwo tũrĩhĩtwo kahũa karĩa twatuĩte crop 2 kuma March nginya September, na mwaka ũcio ũrathirire na nĩko garacokete gakarutwo rĩti na ciringi 42, no mbeca icio itinakinyira mũrĩmi athiĩ kũgĩra kũrĩa arerirwo nĩ njoe nĩ ndahe. Ũrũgamĩrĩri wa ũtongoria wa thothaitĩ ĩno ndũnekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ wa arĩmi nĩguo kũmatarĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Na rĩrĩa tũkuona mũrĩmi wa kahũa ategũteithĩka no tũkaigua ngoro citũ ũru mũno, na ndĩ ta mũtongoria tondũ kau nĩko ngoretwo ngĩarĩrĩria mũno, ngaigua makinya macio matirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ twĩyaha na nĩgetha twethe kĩhonia na tũgathikĩrĩria kĩrĩro kĩa arĩmi aya na nĩgetha kĩrĩa kĩagĩrĩire kũmakinyĩra kĩmakinyĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩragĩkorwo no kũhoteke our excellency governor ũrĩa wĩkuo Mũrang'a oe ikinya rĩrĩ nĩgetha tũrĩhwo mĩcara itũ, kaba wĩra ũikare no ithuĩ tũkinyĩre kĩhoto gitũ tũrĩhwo mĩcara itũ na ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio mũno Victor Kĩnuthia nĩ riboti ona. Rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa athuri a kĩama kĩa Njũrĩ Ncheke kaunti-inĩ ĩyo mambĩkĩte mĩario ya gũcokia ũrũmwe wa gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza na ma-MCA a mbunge ya Meru thutha wa mĩahũ ĩyo yerĩ kwahũranio nĩ mĩrũgamo ngũrani mwaka ũcio ũrathirire. Athuri acio maugĩte atĩ kuona Kawĩra nĩ agĩirwo ũcuke nĩ mbunge ya Senate thutha wa kũhagũrwo nĩ ma-MCA, rĩu no nginya mamateithĩrĩrie kũmarehe hamwe nĩguo ũthii wa na mbere ũkinyanĩrio kaunti-inĩ ĩyo ya Meru. Rũkũngũ rwa mbĩtĩka ya ũteti wa mĩeri ĩna rũgĩthiĩ na mbere kũhorera kaunti-inĩ ya Meru rũrĩa rũracũngĩrĩirio nĩ ma-MCA a mbunge ya kaunti ĩyo kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza na thutha ũcio arahonokio nĩ mbunge ya Senate. Rĩu athuri a rũrĩrĩ rwa a Meru a Njũrĩ Ncheke nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũcokia ndũgũ ya mĩahũ ĩyo ĩrĩ ya ũtongoria wa Meru. Ile mwelekeo tunafuata ni wa kuleta amani katika Meru, ni kuleta uwiano kati ya MCAs, kati ya governor wetu, kati ya MPs wetu, senator wetu na women rep. Tutaki kusikia tena watu wakiendeza kivindi hiyo
wazee wamekomesa, wamesema hiyo kitu ikome mpaka tuongee na hawa, mpaka tuwapatanishe kama wazee. Na hawa wazee ndio wazazi wa MCA, wazazi wa gavana na wazazi wa wote. Athuri aya marauga mĩaho ĩno yerĩ ĩbatie gwĩkĩrĩra gũtungata mũingĩ no ti gũtwarithia na mbere njatũkano icio iria ikoretwo kuo kuma o mweri wa kanana. Na hiyo ndio maombi yetu, tunataka Meru ikae vizuri, tuendelee vile ilikuwa inaendelea. This is our third governor, tumekuwa na the first, the second and the third. Tunajua kuna kuanga na maneno katika mbunge, hii assembly. It has been there. It was not easy for Governor Munya. It was not easy also for Governor Kiraito. They have been having issues with the assembly members. But most of these issues, watu wanakaa chini, wanaongea, they are sorted out. Handũ-inĩ ha aikari makĩria ma milioni ĩmwe ya kaunti ya Meru, athuri acio nĩ mahoete thĩnjo kũrĩ bũrũri makiuga ngũrũtano icio cia ũtongoria iria ikoretwo Meru ticio mũtugo wa Ameru. Tuliwakosea, tunasema tuliwakosea kwa maana ile picture tumeonyesha tukiwa wa Meru si ile picha ilikuwa inatarajiwa na kiongozi yoyote katika Kenya ama wananchi wote wa Kenya. Kwa hivyo tunataka kama wasenjo nicheke kurudisha hiyo amani yetu. Tukiuma kaunti-inĩ ya Meru tuthie ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa Vatican gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wa Gatoreki kũrĩa makiri maetĩkia kanitha wa Gatoreki thĩ yothe mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica Vatican kwĩrorera na kũhe gĩtĩo mwĩrĩ wa Pope wa tene Benedict wa 16 ũmũthĩ nĩguo kana mũthenya wa mũthia wa kũheana itĩo cia mũthia rĩrĩ mathiko make mararĩirio mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Namba nene ya etĩkia kanitha Gatoreki na ageni matiganĩte kuma ituri ciothe cia thĩ mathiĩte na mbere na kwĩrorera mwĩrĩ wa Pope Benedict wa 16 makĩmugagĩra ũhoro kĩharo-inĩ gĩa St Peter's Square Vatican kũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũigĩtwo. Etĩkia arĩa marĩ na wendo wa kwĩrorera mwĩrĩ ũyũ marĩ kinya na ũmũthĩ rĩrĩa mĩhang'o ya wĩroreri ĩgũtirihwo nĩguo kũharĩria igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgathaganĩrio kũu St Peter's Square mũthenya wa rũciũ na rĩgatongorio nĩ Baba Mũtheru Pope Francis ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kanitha Gatoreki kwa ihinda rĩrĩ. Makiri ma etĩkia kanitha Gatoreki hamwe na atongoria matiganĩte kuma ituri itiganĩte nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Pope Benedict wa 16. Thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgathikwo mbĩrĩra-inĩ cia kanitha wa St Peter's Basilica o kũu mũciĩ mũnene wa Vatican. Kũndũ gũtiganĩte thĩ yothe kanitha wa Gatoreki ũthiĩte na mbere na gũtabania mitha cia kĩririkano gĩa Baba Mũtheru Pope Benedict wa 16. Mũciĩ mũnene wa Munich bũrũri-inĩ wa Germany kũrĩa Pope Benedict aumĩte na anatungata ta mũthikabu kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Igongona rĩa kũmũririkana rĩthaganĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady, etĩkia makĩmũririkana ta mũndũ warĩ mwĩnyihia na eheanĩte kũrĩ ũtungata wa kanitha Gatoreki. Baba Mũtheru Pope Benedict wa 16 arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tiyo ya Mwangi wa Maina rĩu ĩgũtũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo yambĩrĩirie mĩtaratara ya kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ciothe cia kaunti kana cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo nĩguo kũgucĩrĩria arwaru arĩa makoretwo makĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ. Thibitarĩ wa Kĩmanjũ ũrĩa nĩguo mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo ũkwambĩrĩria na ũgwakwo na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 40 ta ũrĩa Julius Kareithi wa mũnene aratarĩria. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte thirikari nĩ kwandĩka atungati a arwaru 10 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa magũteithĩrĩria kwarĩria mũingĩ wa gũkũ ũrĩa kaingĩ waragia na rũthiomi rwa Kabi. Gavana augĩte ndawa nĩ cikũrehwo kwa ũingĩ thibitarĩ-inĩ ciothe cia Laikipia ya rũgongo mũtaratara-inĩ wa kũrigĩrĩria aikari a gũkũ gũthiĩ gĩthaka gwetha ndawa cia kĩndũire. Tumesema ya kwamba hapa hii hospitali itajisimamia, itakuwa na daktari na kuna program tumekubaliana ya preventive health care kwa sababu ya UHC ile tutaleta hapa, kwa sababu hizi program zingine zote ziko Nyahururu na zingine ziko na Nyuki, lakini hiyo tukasema ya kwamba kwa sababu is preventive health care
hiyo tutaianzisha hapa North, and we want to pilot it in Laikipia North. Kwa ihinda iraya ithimi cia arwaru a gũkũ ikoretwo igĩtwarwo makĩria ma kilomita 90 nginya thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki, no rĩu laboratory ya thibitarĩ ũyũ nĩ gwakwo wega nĩguo kũnina thĩna ũyũ. 70% of the drugs are here now, that one we have confirmed. Reagents for the laboratory, 70% are there, and now we can be able to do tunaweza fanya test ya wagonjwa na admissions zinaweza fanywa hapa. Thibitarĩ ũyũ nĩ gwakĩrwo mocarĩ ya mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa aikari gũkorwo magĩthiĩ kũraya nginyagia Nanyuki kũiga mĩĩrĩ ya endwa ao. Na yale tumekubaliana kwanza mambo ya mochari, the morgue, hiyo tutayafanya, tutaanza immediately kuanzia Januari, na tena mambo mengine tumekubaliana ya kwamba tutaongeza daktari wengine 10 nurses, na wale tumesema tutawaajiri immediately na tutawatoa kutoka hapa watu wa Laikipia North, watoto wetu ndio tutaajiri kutoka hapa tuwaongeze hapa. Girifotera Inoro TV, jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Riboti yo ya Julius Kareithi wa Munene kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu ndagĩka nini tũcokereria na mangĩ maingĩ kũrĩa tũgũgũtarĩria ũhoro wa gĩcanjama gĩkĩkĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Ugeni mwaka wa 2023 ngakuhoera Ngai aguterebe agutongorie na nigetha ugie na umithio kuma metha-inĩ ya mohoro Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Ninja Namaste, Seb. Ninja Namaste, Nia. Is this the greatest day ever, or what? Welcome to a new world of kids entertainment on Viusasa. That is so boss. Amazing, right? What if I tell you this is the best place for your unlimited entertainment? Ninja Huddle. Trust him? Trust him. Trust him. Agreed. That's the stuff. That's right. Viusasa is the home of the best entertainment. Perfect. Successful. Popular. Lovable. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Key.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Ucio uma mubango wa Karani mena mahira. Umenye Karani. Ndarenda Prita umejera. Ngeririe mothe na ndinahota. Nĩ njũĩ. Nĩtũthiĩ. Nĩndĩranyita. Karani, nĩwe ũgũkunyanĩire. Arenda kũruta Prita njera. Satarenda. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru.
mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811 447# to get Usife Moyo. Gatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ mohoro-inĩ ma inoro miaraho kuria kaunti-inĩ ya Kisii. Mutumia wa ukuru wa miaka 35 kuma itura ria Nyanchwa kaunti-inĩ iyo ya Kisii na ikitio ngono ni maabitha borithi thutha wa kugera muthuri we ngero ya kuruma ciĩga ciake cia uciari na thutha wa kuruma ciĩga ciake cia uciari na kumuguraria uru na thutha ucio aramutheca na kahio. Mundurume uyu aratangirwo thibitari-inĩ munene wa Kisii referral thutha wa kuhanyukio kuo ni andu a wendi mwega. Gitanda-inĩ gĩa thibitari munene wa Kisii referral ni kweli Odonukwo wa ukuru wa miaka 38 arathikiriria ruo wakiamukagira urigiti thutha wa kuguthukio kwa muthenya wa Juma kumana na ngero ĩrĩa aratungirio ni mutumia wake Grace Oyaro kurumirira ngarari cia kiwendo. Kuringana na ndumiriri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha a borithi endwa aya erĩ macongoiranire thutha wa mutumia kuhithũkĩra mũthuriwe na mwendwa ũngĩ na makiambĩrĩria gũtukurana, na hau nĩho mũndũrũme ũyũ warumirwo ciĩga ciake cia ũciari na gũcoka gũthecwo na kahiũ. Thutha wa gĩko gĩkĩ mutumia wake nĩ etharire na akoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi, na kuoguo kũraihu gwa thirikari kũramũikia ngono muthenya wa ira thutha wake kũrekererio kuma thibitari-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe kũrĩa arathiĩte gwetha ũrigiti. Mutumia ũyũ rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyanchwa etereire gũkinya igoti-inĩ rĩa Kisii. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũmenyerera ũndũire kaunti-inĩ ĩno nĩ ararakĩtio nĩ ciĩko cia ũmaramari iria irathiĩ na mbere Kisii, akĩenda aikari a kaunti ĩno macokerere ũndũire wa kwaranagĩria na gũtuithania mbara cia kĩmũciĩ makĩrũmĩrĩra watho gũtarĩ kũgera na ngero irĩ na magigi. Na kila mtu anauliza swali, na nyinyi watu ni nini nafanyika hapo kwenu? Watu wetu wa Kisii, ninawaomba kama ukurugenzi wa tamaduni zetu, tafadhali turudi katika enzi za heshima, enzi za kufanya vituko ambavyo havituweki katika pahali papaya kwa dunia na watu wengine. Ciumia igĩrĩ thiru kahĩka ũkũrũ wa mĩaka 3 nĩ kĩrega gũkũrwo maitho kaunti-inĩ ĩno ya Kisii, ũndũ ũrĩa ũrekwĩrwo wacũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mũgũnda gatagatĩ ka bamĩrĩ yao. Andũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gwĩciria nĩ ũhoro wĩkĩeho na ti gwĩciria nĩguo kũrĩ, tondũ rĩu mũndũrũme ũcio maũndũ make matangĩrorwo gwĩciria no gũkorwo kwĩna gathĩna nĩ ũndũ wa rũciũ rwake, na nĩkĩo twaigua nginya twahahũka nĩ kũgurario gwake. Kũngĩ nakuo atwarithia a nduthi a Kameno Thĩka nĩo a ica ikuhĩ kũgĩa na matunda ma kwĩima na kũhonokia mbeca ciao o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na rĩu nĩ mahotete kwĩgũrĩra mĩgũnda matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri thutha wa kũhonokia ciringi 20 o mũthenya. Atwarithia acio makĩria ya 3,000 maugĩte ona mĩeri-inĩ 6 yũkĩte nĩ megũkorwo makĩgũra baadhi yao na nĩ manjĩrĩirie thothaitĩ ya gũkombithania mbeca o ene. O rĩngĩ rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi ruonanĩtie atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na rũciũ rwega rũbangagĩrwo ũmũthĩ, kuona rĩu atwarithia makĩria ya 3,500 a nduthi a Kameno Makongeni Thĩka megũrĩire ng'ũndũ cia mĩgũnda thutha wa kũhonokia ciringi 20 o mũndũ o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Tukĩgũra mũgũnda haha kibandi-inĩ, tucoke nĩ tũgũrĩte ũngĩ harĩa bypass ya gũthiĩ na Masinga Dam. Kumania hau nĩ tũkoretwo twambĩtie project ya ithuĩ enyewe kwĩgũrĩra boda boda,
and then nitwambitie gia gwithondekera bunda citu iria ithukite. Itanya rĩao nĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩatũrana mĩgũnda ĩyo nĩguo make matuĩke ene mĩgũnda na ene nyũmba na cikaro handũ ha gũkombora. Tondũ mĩgũnda ĩyo no nginya twake nyũmba citu cia gũikara. Na to ũguo tu, nĩ amu nĩ manjĩrĩirie kũbangĩra ona ũrĩa mekũgũra mbathi yao kahora kahora manjĩrĩrie kweherera ũkui wa nduthi. No nginya tũgũ shift kuma nduthi-inĩ tũthiĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ tondũ within duration of 6 months nĩ tũrenda gũkorwo twĩna matatũ ya mbere rathiĩ bara ya wana boda boda KSBA. Macemanĩtie gũcirĩra ũrĩa megũthiĩ na mbere kũrĩa rĩu marahingũra rũhonge rwao rwa ũkombithania wa mbeca. Okorwo nĩ mũndũ ũrenda karũni ga gũgĩtwa kũingĩria mwana thukuru, mũndũ ũrenda karũni ga gũgĩkwamũra na maũndũ megiĩ personal issues, tũrona handũ ha gũthiaga gwa cairo ko gacurie kĩndũ rĩ, ithuĩ enyewe twambĩrĩrie ku save 20 bob per day nĩguo at least wĩna gathĩna ũkonaga ha gũteng'era. Na nĩ andũ tũkwenda tũthomithie mũno na andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa makũhota gũtungata mĩciĩ yao, tondũ risk onayo ya financial mũthĩ gũkorwo wĩna mbeca na rũciũ gwakorwo ndũrĩ, ĩyo no risk. Ithuĩ tuona tũmateithie moke haha tumae nafasi moke mone no mathome bandu makirutaga wĩra wa boda boda na mũndũ ageta gwĩkũria na akaongerera mapato wake. Rũhonge rwa borithi rũrĩtie atwarithia angĩ a nduthi kũrũmĩrĩra mũhano ũyũ wa atwarithia a kameno rũkĩmoria magĩe na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, na watongoria makĩũria atwarithia a nduthi meyandĩkithie na insurance cia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ na ona kaunti-inĩ. Sababu tulitaka hiyo watu wanavamia watu huko salama, wakigusa hapo yule chairman yako pande ya salama aungane na chairman wa Kisii na wa upper Andres, tusingire hiyo watu tuweze kujua ni akina nani, sababu si watu kutoka hapa kwetu. Nĩ tũrarĩ na universal health care ĩrĩa ĩratongoragio nĩ county government na andũ nĩ maretĩkĩrire kũregister. On the same note, wana boda boda aya nĩ njũĩ county government ya Kiambu ĩtongoretio nĩ governor nĩ gwĩtĩkĩra kũma incorporate thĩinĩ wa universal health care program ĩyo ĩrĩa tũraraunchire hingo ĩno ya Christmas. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũrĩ na makĩria ma nduthi milioni 1 bũrũri-inĩ na rũcangagĩra kĩondo gĩa bũrũri na ciringi bilioni 1 o mũthenya. Kũngĩ nakuo rũrĩrĩ rwa Terik rũrĩa rũĩrĩkanaga nĩruo rũnini makĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũhĩmbĩirie gũthomithia ciana ciao rũthiomi rũu na mĩtugo ya ũndũire waruo macukuru-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩmĩra ũndũire wao. Athuri a rũrĩrĩ rũu manyitanĩire na macukuru kwandandũra irathi cia gũthomithia ũndũire ũyũ mũbango-inĩ wao na cukuru cia mũingĩ na matũra-inĩ ta ũrĩa Wanjiku wa Kimani aratarĩria. Kũringana na ũthuthuria wekĩtwo mĩaka 20 nĩ rũhonge rwa UNESCO, rũrĩrĩ rwa Terik nĩruo rũnini mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Rũrĩrĩ rũrũ rũrĩ mĩhaka-inĩ ya kaunti cia Vihiga, Kisumu na Nandi, na nĩguo gũtigĩrĩra mĩri yaruo nĩ yehanda, athuri a kĩama kĩa rũrĩrĩ rũrũ manyitanĩire na macukuru nĩguo arutwo magathomaga rũthiomi, mĩtugo na ũndũire yaruo. Shida ni wale wanazungumza lugha ya Terik sana wataangamia ama watakuwa wachache, so it was taken kama ni marginalized community. Ukiangalia hata kwa wale wenye wako hapa ni kati ya umri ya miaka 35 ifikie miaka ya 54, hao tunawaita associate members, na kuanzia miaka ya 55 kwenda mbele hao sasa ndio elders council, na hao vijana kati ya umri wa miaka 35 hadi 54 tunawajumuisha ili waje hapa wajifunze ni jinsi gani wazee wanavyokaa. Mbere ya gũtacũkia ikinya rĩrĩ, athuri aya mahũrĩtwo njeki nĩ andũ a wendi mwega wa kairathi njerũ nĩguo kũhe arutwo mweke mũgacĩru wa gũthoma. We discussed and agreed is that we are going to come up with a cultural center. The purpose of that cultural center is a place where we can be able to learn the history of the Teriks. We can be able to also have our children carry on carrying the flag of the Teriks. It is an identity. It is an identity process that will allow the Terik community to identify themselves. It is a process that it will help the government also focus on resourcing the community
in terms of equitable sharing of resources. Hamwe na uguo ruriri ruru ni rwakite ceceni ya guthundura dawa cia kimerera o cukuru-ini umwe wa muingi makinyitanira na ruhonge rwa KEMRI guthagania uthuthuria wa dawa cia kuhurana na minyo. Pata herbal medicine moja hiyo tume develop with the community pamoja na KEMRI. Na hiyo sasa wakati tulieleza jamaa akasema okay, hiyo ni sawa, sasa tuangalie vile we can be able to mass produce. Na mass production ndio sasa tumeanzisha factory hapa ili to mass produce that one type of medicine first. Kutakuwa na nyingine inakuja, lakini ya kwanza ndio tutaanza kuanzisha naye. Serikali ya Canada ikapatia directly funds ili kufanyia research hiyo dawa, na with the expertise ya KEMRI tumepata sasa hiyo dawa, na hiyo sasa dawa ndio tutaanzisha katika hiyo. Hiyo itakuwa an impact in this particular community kwa sababu ya employment and also income generation. Makoretwo makihurwo jeki ni thirikari ya Canada na andũ a wendi mwega harĩ tabarĩra ici nĩguo kwandandũra ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ na kũrikĩria mĩri yaruo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Na kukuria kaunti-ini ya Kiambu ni ati uritu wa muturire na thogora wa iguru wa indo cia mahuthiro ni mamwe ma maundu maria matumite biacara nyingi gucoka na thi ona kana kuhingwo, na niguo guciarahura ene biacara marahanyukira ngombo niguo magie na hinya wa gucitwarithia na mbere. Cukuru kiumbe iri gatagati-ini ka biacara iria icokete thi na riu marateithio na ngombo ni mabengi na honge ingi niguo kugeria kwarahuka. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Ene macukuru ma andu kiumbe maria makoragwo matura-ini mathi kana slums mahutirio hanene ni uritu wa muturire na thogora wa iguru wa indo cia mahuthiro, undu uria watumire amwe mahinge na wari angi mehinyiririe biacara-ini ino, riu makiara ruhi kuhurwo jeki kimbeca niguo mahote guikara biacara-ini ino. Honge rwa Platinum Credit rukiingirira guteithia ahuri biacara aya na ngombo niguo mahote kwirugamia ringi kuria maragurirwo indo iria mahuthagira kirathi, angi gwakirwo na kwaramirio irathi niguo kuhota kwamukira arutwo aingi na kuguitheria aciari marihi niguo gutigirira ciana iria cikaraga matura-ini maya ni ciagia na mweke wa guthoma. Koretwo tugitageti aria aharia thi ene cukuru aria me haria thi na matahota gucharge ara machargaga fee machargete nyingi muno ya 6,500 pata. Ni aria ni cukuru iria ikoragwo ci neglected na bengi nyingi na other financial institutions ni gukorwo matikoragwo makihota kuiga record wega, matikoragwo meina permanent places, angi makoragwo makomborete na ingi makoragwo mena irathi ni semi permanent, matihotete gwaka permanent. Rwacio nio turafocus nao nigetha tuhote kumainua nigetha gukorwo na wide coverage ya githomo thiini wa slum setup. Ikinya riri ni guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki gia gutigirira arutwo othe ni magia na mweke wa guthoma na kuona matura-ini mathi ni kwagaga cukuru ya muingi iri hakuhi, aciari makahota gutwara arutwo aya macukuru-ini maya. We are seeing a lot of interest in getting the funding so that they do renovation, one of them, and also getting another feeding program. Some of these schools, you realize, coming from a community where kids go to school when they're hungry. So some of these proprietors want to start enact something like a school feeding program where you typically attract more kids. So you find that some parents will see they'll send a kid to get education, but at the same time also get something to eat. Kite oriri aciari marateta ni kuongererwo gwa thogora wa fithi wona thirikari yeheria njoherera iria yarutĩire aciari hindi ya murimu wa COVID-19, aciari makiuria thirikari imogokerere. Naomba Ministry of Education wakati kuna hiyo mgao, sababu tuko na watoto ambao wanahitaji sana. Kwa hivyo tunawaomba ili ya kwamba wakati wanagawa public schools na sisi pia tukumbukwe watu wa upbet schools. Wakiongezea kama ni madarasa, kuajiri walimu wengi, kununua vifaa kama textbooks, hiyo itawasaidia kuintake ama kuongezea idadi ya wanafunzi kwa hiyo shule. Na wakifanya hivyo, kuna kitu inaitangwa economic of scales. Wakifanya hivyo, they are able, wataweza kucharge a lower rate in terms of school fees, and by so doing, the volume
they will look at the volume, so they will be in a position to increase the volume of the students, and also the income will go higher. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Riri karenda ya githomo iracokereria kwambiriria mweri uyu cukuru wa muthingi wa Makueni ugite ni wihariirie kuigana hari kwamukira arutwo a junior secondary. Murugamiriri munene wa cukuru ucio oigite ni mehariirie na irathi njeru hamwe na lab cia guthomerwo ni arutwo acio. Gukiri uguo aciari ni mahinyiriirio kugurira arutwa ao mafuku maria magiriire maria maguthomo ria mbere githomo-ini giki kia junior secondary. One for general science and another for specialized science. It is a school that I would urge every parent to bring his kid, because even it has enough teachers, more and good teachers. It has got workers. This time is like the opening on the end of January and early February to take care of the kids, and if possible, they should buy them some books to be reading so that they don't stray into bad behavior and hurt themselves and harm themselves. Jitagwa Alex Karani na nataka kuwa wish a happy new year yani hii mwaka ikuwe ni ya baraka kabisa, na tukue na tuanze na nguvu, na najua Mungu atatubariki zaidi. Ama namna gani? I wish you a happy new year full of blessings from Alex Karani to you guys. Nawapenda. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. January no kenera offers ya back to school na matogora mago gucanjamura ni undu wa January hari indo cia thukuru ta exercise books, turamu na fejo, textbooks na indo ingi nyingi. Oho na turi na indo cia mahuthiro ta tissues, tauro cia theru, maguta ma kwihaka na ingi nyingi. Ni uhuthu cerera nduka ya agent wa Cooperative gukuhiriirie ina ruri rwa yero rwa Cooperative rurakuguciririo ri kuraihu, kana cerere www.coopia.co.ke kana ura thimu 0800-721-295 wetie order yaku. Ririkana twina delivery etari marihi hari orders ciothe. Coopia, maisha rahisi. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni aregurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Ate riu gutire gutuga kwega ukirite kiyo kia broti faririre wega ndi Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri,
Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o cirigi girigana rimwe rĩa 25 iria ũrarĩha ta deposit kana installment nĩtũragũcokeria 2500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kireria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie kuria kaunti-inĩ ya Meru. Ndereba ũmwe wa rori ya gũkua iria hamwe na mũteithĩrĩria wake mahonokire gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Imenti ya gatagatĩ barabara-inĩ nene ya Meru gũthiĩ Nairobi thutha wa rori ya gũkua iria rĩa Mount Kenya Dairy gũte mwerekera na kũgaragara mũgũnda-inĩ. Kũratuĩka rori ĩno ĩratũrĩkire magũrũ na gũte mwerekera na gũthiĩ na thutha wayo kũgwa. Aikari marega ngara na iria rĩrĩa ĩrakuĩte na matereba nĩ morĩtio kũgĩa na ũmenyereri makĩria barabara-inĩ na kũnyihia mĩtũkĩ. Kama ni hiyo basi ilifanya hiyo miguu kuna mambo mengi haikuweko, hakukuwa na madawa, hakukuwa na madaktari wa kutosha, na facilities zingine hazikuwa zinafanya kazi. Tũgũkũmũrĩkĩra riboti ĩyo rĩngĩ. Kũngĩ nakuo commission ya ithurano na mĩhaka ĩreharĩria kwambĩrĩria gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na wodi. Aikari a Gatundu ya rũgongo marenda gũthara mweke ũcio gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kwenda gũcenjerio rĩtwa rĩa gĩcigo kĩao, mũbango ũrĩa ũratindĩkwo nĩ mũmbunge Elijah Njoroge. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kĩrenda gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Chania kana Mang'u, ĩndĩ he arĩa marenda gĩtagwo Kamwangi rĩtwa rĩa taũni ĩrĩa nene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mũtindĩko wa gũcenjia rĩtwa rĩrĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũritũ ũrĩa atongoria na aikari a Gatundu ya rũgongo maratũngana naguo makĩhũranĩra motungata ma thirikari na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tondũ kaingĩ maturanagĩrwo na Gatundu ya mũhuro ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Wona komishoni ya ithurano na mĩhaka ya ihũria mathenya matandatũ ma komishona, matatũ marĩa maratiriha itĩna rĩa ũtungata wao, atatũ a kũihũria mathenya marĩa maratigire wĩra, gũkũ wa mũico agĩtetera wĩra wake mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mũtugo wa komishona aregani IEBC ĩgũkorwo ĩna ũhoti wa gũtabania mũbango wa gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na wodi. Mweke ũyũ nĩguo aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatundu ya rũgongo marenda gũthara nĩguo makinyanĩrie wendi wa gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩao, na mamwe ma marĩtwa marĩa marathiĩ na mbere na gũcirĩrĩrwo nĩ Mang'u, Chania kana Kamwangi. Kũringana na andũ arĩa twarĩtie na signature iria tuoete, rĩtwa rĩrĩa rĩtongoretie thaa ici nĩ rĩtwa Chania constituency, na andũ magakena mũno na makauga atĩ ona nĩ kũrĩ wodi ĩtagwo Chania na nĩyo ĩgatagatĩ nĩyo headquarter ya Gatundu North, na twĩna rũĩ rwĩtagwo Chania na rĩtwa Chania no rĩtwa rĩũĩkaine, ũguo nĩ rĩtwa rĩkwendio narua mũno makĩria. Bata nĩ rĩtwa Gatundu rĩehere nĩgetha Gatundu ĩno ĩkũre, tondũ menyekaga thirikari-inĩ, ona anene angĩ moragia kũu nĩkũ. Rĩu maũndũ ma gũkũria Meru mathi Gatundu mathiaga Gatundu ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo South. Nyonaga maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũndũ ũmwe, tondũ ũngĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa mũndũ wĩtwa Waweru ringe mũrĩmo ũrĩa wa Gatundu South rĩ, kũrĩa maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ wega, barabara cigathondekwo. Rĩu niĩ hakwa ndĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ twameririo. Kũringana na mũtaaramu wa watho wakiri wa Home wa Gĩkonyo, ũhoti wa andũ a kwenda gũcenjerio mĩhaka ya matũra mao kana marĩtwa ũkoragwo ũhetwo komishoni ya ithurano na mĩhaka rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 89 gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩa gatiba ya mwaka wa 2010. Mbere ya 2024 tũrĩkĩtie mwaka wa 2024, IBC nĩ agĩkorora mĩhaka ya constituencies na marĩtwa ma constituencies. Kogo andũ a Gatundu North ũguo mareciria atĩ no macenjie rĩtwa rĩa gĩcunjĩ kĩao kĩa mbunge gĩũke Mang'u kana Chania.
hindi yo nirio kwagirwo gukarorwo. Tene Gatundu ya rugongo na ya muhuro cianyitithanĩtio cikomba gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kĩa Gatundu. Mũmbunge wa mbere arĩ President Jomo Kenyatta, arũmĩrĩirwo nĩ Ngengi wa Muigai, Zakari Kimemia na Anthony Gitau, na othe maumĩte Gatundu ya muhuro. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ofici nyingĩ cia thirikari, magoti na thibitarĩ ciatwarirwo mwena wa muhuro, na rĩrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩahũranirio mwaka-inĩ wa 1997, Gatundu ya rũgongo ndĩarĩ na motungata maingĩ, na kwa ihinda rĩa mĩaka 25 ĩtũire ĩtitikĩtwo nĩ Gatundu ya muhuro. Andũ aingĩ a thirikari arĩa matoĩ Gatundu wega matiũĩ ũtiganu wa Gatundu South na Gatundu North. Na andũ aingĩ moĩ Gatundu nĩ ĩmwe kuma tene, ũgũkora kwĩna thibitarĩ ĩtagwo Gatundu Hospital, Gatundu Lands Registry, Gatundu Law Courts. Rĩu twaigua motungata mau mareho thĩinĩ wa Gatundu North, thirikari yugaga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Gatundu, no matiramenya Gatundu nĩ ĩrĩkũ. Rĩu nĩguo tũrahoya ĩno ĩgĩtuĩka ĩgayanio ĩkorwo nĩ ĩramenyeka ĩ Gatundu ya mwena ũyũ, ĩtige gũkorwo ĩ Gatundu ĩnyitithanĩtio na Gatundu ya mwena ũrĩa, nĩguo tũteithĩke na maũndũ marĩa marabatarania gũkũ ta barabara ici ngwĩciria mwagerera mwena ũrĩa ihana. Aya ũhoro wa barabara ta ici nginya Maramu gũtikoragwo, tondũ indo ici ithiĩte ũngĩthiĩ Gatundu South tha ici nginya mĩtĩti teno nĩ rami. Wega mũno. Arĩa manathurwo iturwa-inĩ cia ũmbunge metĩkanĩirie atĩ makoragwo na ihinda iritũ kũiguithia thirikari ĩtware motungata mayo Gatundu ya rũgongo, tondũ rekondi cia thirikari gũkũ Nairobi cionanagia atĩ kwĩna ofici na motungata maingĩ ma mũingĩ Gatundu, no waingĩra matũũra-inĩ motungata maya me mwena wa mũhuro, na nĩguo aikari amwe a mwena wa rũgongo mamakinyĩre mohaga thabarĩ ya kilomita makĩria ma 100. Na IBC ĩgĩka ũguo rĩ, nigetha ĩcenjie yagĩrĩirwo kuoya mawoni ma aikari, ĩgaicoka ũrĩa ũyona ĩgacabithia ngathĩti-inĩ ya bũrũri ĩyo twetaga Official Kenyan Gazette. Na kũngĩgĩka ũguo mbere, mwaka mũgima mbere ya gĩthurano gĩkĩtwo rĩ, marĩtwa macio na mĩhaka ĩyo ĩkahũthĩka tũgĩka gĩthurano, na koguo andũ a Gatundu North mena kamweke kega magĩrĩirwo kwĩharĩria na mawoni mao maikare meconjo ũrĩa marenda. IBC rĩrĩa rĩanĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka rĩ, mathiĩ maheana mawoni mao na magateithĩka. Mĩcemanio ya mũingĩ na ũngania wa irore no ũrathiĩ na mbere mwena wa mũhuro, nĩguo mũbango wa rũgongo wa kinyanĩra. Aikari a Gatundu ya mũhuro onao macenjerio rĩtwa rĩao, megwatĩre rĩtwa rĩao rĩa kĩambĩrĩria gĩcigo kĩao kĩa ũmbunge rĩu gĩtagwo kĩa Gatundu. No aikari amwe a Gatundu maroiga atĩ rĩtwa rĩtirĩ na ũndũ na magũithagio nĩ atongoria arĩa mathuraga. Kuma mwaka-inĩ wa 2002 gũtirĩ mũmbunge ũrĩ wathurwo maita merĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ kwaga magaga gũkinyanĩria matanya mao, na manyitĩrĩire atĩ rĩtwa rĩgĩcenjagia kana rĩtegũcenjia, marabatara atongoria megũkua kĩrĩro kĩao na ũritũ na mahũranĩre ihoto ciao cia gũtungatwo nĩ thirikari na njĩra ĩgwete, magĩkinyagĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa monaga kũrĩa kũngĩ. Reke ngwĩre nĩ atongoria oru, tondũ nĩ tũkagĩra tene na tũkamathura, nao twamathura ũngĩthiĩ tabara ciothe nĩ marima. Ũngĩgera ĩno ya gũthiĩ nginya Gathaitĩ no marima, ũngĩgera ĩno no marima. Rĩu tũrigagwo atĩrĩrĩ, Gatundu no thiĩ katwekire atĩa? Katwekire atĩa? Tondu tũtũraga na mathĩna macio wa werũ wa Nyambura. Tũrarĩ o haha tũrona Ndĩndĩ Nyoro na ndekire campaign erirwo kwenda kaa na chaguliwa. Koguo rĩ wakorwo wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire na ndũrĩ no ũgũthurwo, no ũngĩkorwo wĩkaga maũndũ maku na gũkũ na benefit ciaku tikuga andũ nĩ matirona, wanaona.
Muthungu oragia niki gikoragwo thiini wa ritwa ajeria aikaria Gatundu ya rugongo marenda kumuhe na igeria riri ria gucenjia ritwa ria gicigo kiao kia ubunge. Angikorwo magite kana makagwatuothe no mahinda magatwira. Ngiribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya rugongo guku ni kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kugina kuo timu ya Katumbi FC nirahotanire bitika cia nguna kugerera mikwajo ya penalty kuri timu ya Talanta FC na maramafunga bao 5-4 ikereka-ini ria arume. Ikereka-ini ria atumia timu ya Kairungu irahurire timu ya Black Tigers bao 1-0 na kuyukia uhotani wa gikombe giki. Mathako maya marathakagirwo kiharo-ini gia cukuru wa secondary wa Imwana wa Migwani mwena wa Mwingi ya Ithũĩro kaunti-inĩ ya Kitui. Kaunti-inĩ ya Kajiado itemi-inĩ ria kuhurana na ihiko cia tene na ciĩko cia airĩtu kuohanda marĩ a thĩ wa mĩaka 18 kaunti-inĩ ya Kajiado, ikundi cia andũ a wendi mwega nĩ ciambĩrĩirie gũkuruhania airĩtu aya mathako-inĩ ma mũbira nĩguo makona mweke wa kwaranĩria nao na kũmatara. Gũkinyĩria rĩu timu 5 nĩcio ihotete gucokanĩrĩrio, ahotani magĩtugwo na indo cia kũmahotithia gũkũria taranda ciao ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo ikiarĩrĩrio thutha wa riboti itiganĩte kuonania wongerereku wa airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 arĩa mohete nda. Anagonga pale. Ũndũ ũyũ nĩguo gucĩrĩirie gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kwambĩrĩria mathako ma mũbira nĩguo kũgucĩrĩria airĩtu na kũmathara kuma maũndũ-inĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria maingĩre mũtego-inĩ ũyũ ona kumana na ihiko cia tene. Tuliona wasichana ni kama wamesahaulika na wametelekezwa upande wa michezo, na tukona hii kama ni idea nzuri ya kufanya kama community policing within the girls. Tutake kujua wasichana wetu wakati wa COVID wako vipi, wamekuwa aje. Tungependa kuchezea timu za nje, tuzidi kuexplore hii talent tuko nayo na tuna expect to more. Mathako-inĩ maya atabarĩri maroya mweke ũcio kũmahe motaro ona kũmonithia bata wa mathomo na taranda iria marĩ nacio, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ athaki aya. Of us girls tunaacha ball kwa sababu haitusaidii. Tunaona tukicheza hii ball tufike a certain age tutaacha na kuna kitu tutatupatia, so tunachanga. Most of us tunaolewa, most of us tuna give up, kutafuta kazi mtaani ili tuendelee na kimaisha. Lakini nimeona a lot of strength kwa wasichana, wamegrow, wamemachua. Ukiangalia hata mchezo ambao wanacheza ni mchezo ambao umekomaa, so tumeona hiyo growth. Kitu kingine ni nimeweza kuona wameweza kukaa kama familia. Ukimuuliza fulani yuko wapi ama sionangi fulani anaweza kuambia yuko hapa na kule, so they have really muhotani wa bitika ici iria ni gatagati ga timu ithano matitigĩtwo moko matheri amu matugĩtwo na indo ta mĩbira, nguo cia mathako oro ũndũ ũmwe na mbeca baribari. Timu ya Rongai Queens arĩo mararirũkirie bendera mathako-inĩ maya. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Riboti iyo ya Wambui wa Macharia gũthaitĩra mwana wa kairĩtu kaunti-inĩ ya Kajiado nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, no itanaumĩra ngũtige na mĩario ya mũhũri wa biacara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika etagwo Steve Jobs. Augire atĩrĩrĩ, kana mĩario-inĩ ĩmwe gatagatĩ ka mĩario mĩingĩ yake augire atĩrĩrĩ, ũgĩka ũndũ ũrĩa wendete ndũbataraga gũtindĩkwo nĩgetha ũwĩke, nĩamu kĩoneki kĩa ũndũ ũcio wendete nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩkũgucia. Ũguo mĩaraho ya ũmũthĩ, kĩoneki kĩa ũndũ ũrĩa wendete reke gĩkũgucie nĩgetha wĩke ũndũ ũcio wendete. Ngatho cia mwanya, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ino ni ceceni ya Inoro